Nĩ kũrĩ ũhoro wa gĩthurano Bibilia-inĩ kana Ũkristiano-inĩ? Thengio, thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rĩ, ũhoro wa gũthurana wĩho. In fact, ũhoro ũrĩa mũnene mũno ona Jesu we mwenyewe oka ekire ambĩrĩria ministry, ambire gũthurana. Agĩthura arutwo 12 nerĩ akĩmeta nĩgetha matwarane nake. Ti tondũ andũ arĩa angĩ othe marĩ ũru, no nĩ tondũ nĩ harĩ na timu ĩrĩa endaga kũruta nayo wĩra. Nĩgetha nayo timu ĩyo ĩthiĩ gĩthuraga acio angĩ. Ona thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rĩ, he doctrine ĩtagwo doctrine of election. Na doctrine ya election rĩ, andũ aingĩ nĩ tũremagwo nĩ gũtũra nayo, tondũ maandĩko matwĩraga atĩ Ngai nĩ kũrĩ arĩa athurire na matua make, nĩo makona muoyo. Nĩo metagwo the elect. Atĩ thĩinĩ wa Ngai na mũbango wake wa ũhonokio, nĩoĩ nĩa makahonoka, na nĩoĩ nĩa igana, na nĩoĩ maikaraga kũ. Ĩtagwo election, it is in the Bible. Na andũ acio nĩ athure, no tũtiũĩ nĩa. Ũguo rĩ, choice ĩrĩa tũmĩkaga twĩ mwena ũyũ, tondũ no wega ndigakĩmention doctrine kana ũrutani tũcoke tũhĩtũke oro ũguo mũndũ atigwo atukanĩirwo akĩũria ũguo niĩ ona tondũ taigua angĩenda kanitha anga ndirĩ mũthure. Mũndũ eyũmĩrĩrie mehia-inĩ arege gũka kwa Ngai. But Ngai nĩ atũhete ithenya ritũ. Nĩ kũrĩ mũbango wa Ngai na nĩ kũrĩ wendo wake igũrũ ritũ. Ũguo mũbango wa Ngai igũrũ ritũ rĩ, nĩ Jesu Kristo. Na ithuĩ ithenya ritũ rĩ, nĩ gwĩtĩkĩra Jesu. Ũhoro wa kũmenya no mũthure rĩ, list ndĩrĩ roima. Ya kũmenya no wĩ register-inĩ na no ũtarĩ ho thĩinĩ wa register. Nĩguo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kinya Ngai omba Adamu. Ũndũ wa kĩgeranio kĩrĩa Adamu afĩcire kĩa mbere nĩ gũthura. Either athure gwĩtĩkia Shaitani atĩ arĩa itunda ndagakua, kana athure gwĩtĩkia ũrĩa Ngai amwĩrĩte ũngĩkarĩa no ũgakua. Na tunajua matokeo. Nĩkĩo ũmũthĩ twĩ gũkũ tũroiga economy ti njega, nĩkĩo COVID na mathĩna marĩa marehetwo nĩ mbara cia Ukraine na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere matarĩ mega mathiaga na mbere, because man sinned. Nĩ aremirwo nĩ gũthura. Choice ĩrĩa athurire ndĩarĩ njega, tũgatũra rĩu na consequences. Rĩu gĩthurano rĩ, thĩinĩ wa Bibilia rĩ, kĩho ta rĩu gĩa gũikia kura, gĩa kũhũra gũthura ng'ania, tũtige ng'ania, tũikie kura. It is very biblical. Tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩa Thimo, Thimo 18 na verse 18, ĩyo nĩ hũthũ kũririkana, Proverbs 18:18. Waiga 18:18 ũgathiĩ Thimo-inĩ, yugaga atĩrĩrĩ, ũcuki wa mĩtĩ nĩ ũninaga ngarari, gũtuithania nĩ ũtuithanagia makaraũ. Ũcuki wa mĩtĩ nĩ ũninaga ngarari. Ya gĩthũngũ ĩkoiga the cast of lots put an end to strife and decides between the mighty ones. Ũguo rĩ, nĩ kĩrĩkanĩro kĩroiga gũikia kura nĩ gũtuithanagia ngarari. Na andũ erĩ maragucania rĩ, nĩ kura ikagio ĩkamatuithania, tũgetĩkĩra tondũ nĩ tũiguithanĩirie atĩrĩrĩ, njĩra itũ ya gũthura rĩ, ĩrĩkoragwo ĩ kura. Ũguo matokeo ma kura rĩ, nĩ mekweheria ngarari. Ũyũ wahotwo kana ũyũ wahota nĩ twaiguana, tondũ nĩkĩo tũgĩikagia kura. Ũngĩririkana thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo rĩ, rĩrĩa Judas eitire rĩ, arutwo nĩ magĩire na gap, tondũ matigirwo marĩ 11 na nĩ mendaga makorwo marĩ 12. Na magĩcaria andũ arĩa mamarũmagĩrĩra mũno, makiuga gatagatĩ ka Mathias rĩ na aya angĩ rĩ, rekei tũikie kura tuone nũ kũ-replace ithenya rĩa Judas. Maikia kura ciatarwo rĩ, cia Mathias kĩingĩha. Ũguo nĩguo Mathias atuĩkire mũrutwo wa Jesu thutha wa Judas kwehera. Ũguo ũikia wa kura thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ very biblical. Ona ũngĩrora thĩinĩ wa Proverbs 16 na verse 33, nĩ yugaga atĩrĩrĩ, mbũgũ gũitwo nĩ citagwo rũũa-inĩ, ĩndĩ woni wacio wothe umaga kwĩ Jehova. These are votes kana lots. Kaingĩ Bibilia kĩhũthĩra gĩthũngũ kĩa lots, but it is the same na votes. Ũguo rĩrĩa rĩothe andũ maikia kura rĩ, citagwo rũũa-inĩ, cigatarwo, no woni wacio rĩ umaga kwĩ Jehova. Ũrĩa ũrĩrũgama rĩ, arĩkorwo athurĩtwo nĩ Jehova. Nĩ Jehova ũkwendete. Nĩ Jehova ũkwendete. No nginya ahũthĩre
votes citũ ahũthĩre votes citũ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrenda mũthamaki. Ngai ndendaga mũthamaki. We nĩwe mũthamaki wa thamaki. Ona ũngĩririkana Aisiraeli rĩrĩa mathuraga mũthamaki, Ngai amerite tene matongoragio nĩ thirikari ĩtagwo theocracy. Theo rĩ thĩinĩ wa Greek nĩ kuga God. Na amerite atĩrĩrĩ, I will be your king. Ũguo thirikari yao yakoragwo ĩ theocracy. Moses yoyaga direct kuma kwĩ Ngai, akamera ũrĩa Ngai aroiga. Ona Joshua moyaga direct kuma kwĩ Ngai. No Aisiraeli makinyire handũ mona ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩ cirathwo nĩ mũndũ rĩ, maki-insist makiuga we want a physical mwanadamu, a physical king, mũthamaki tureyonera na turamũkora nyũmba tukamenya gaka nĩ gaitũ tunengere. Ngai akĩmera atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩmũiganĩte, no angĩkorwo nĩ mũkwenda mũthamaki rĩ, kũrĩ ũndũ ũgekĩka. Mũthamaki ũcio ndamũne tondũ nĩ mũndũ ta inyuĩ, akoya ciana cianyu acitware kwa jeshi cimũgitagĩre we, mũcoke ciana cianyu aciandĩke mawĩra gwake, we athiĩ na mbere kwagĩra na mathĩna maingĩhe. No tondũ nĩwe mwenda rĩ, Samueli oya rũhĩa tuĩkania Samania na njamba ĩrĩ mawĩra-inĩ maithe gĩcaria bunda. Githĩ tũtiũĩ ũhoro wa Saũlũ akĩmũitĩrĩria maguta. Ũguo nĩguo Saũlũ atuĩkire mũthamaki wa Isiraeli. No mbere rĩ, Ngai nĩwe watongoragia andũ, gũtiakoragwo na gĩthurano. Gĩthurano kĩrĩa kĩagĩaga gĩtiarĩ kĩa mũthamaki, kĩarĩ kĩa andũ. Tondũ nĩũkũririkana mũndũ gwĩtwo Joshua thĩinĩ wa Joshua 24 verse 15. Harĩ hĩndĩ erire andũ atĩrĩrĩ, thurai ũmũthĩ mũrĩtungatagĩra ũ. No niĩ na nyũmba yakwa nĩ tũthurĩte tũrĩtungatagĩra Jehova. Ũguo ũhoro wa gũthurana rĩ, nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, now and then, now and then. Ũndũ ũcio rĩu no tũkĩyũria atĩrĩrĩ, nake Ngai rĩ okagĩra ha akorwo nĩ andũ mathuraga? Ngai okagĩra rĩrĩ, ũngĩrora thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Danieli 2 na mũhari wa 20, no ngwenda gũthoma thĩinĩ wa mũhari wa Ekethome 21, ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩwe ũkũranagia mahinda Ngai na imera, na akaruta athamaki itĩ-inĩ ciao cia ũnene, akanenehia athamaki angĩ. We nĩwe ũrutaga na nĩwe wĩkĩraga. Na agĩkĩra rĩ, athamaki aya akĩmaruta na akĩmekĩra rĩ, no kinya twĩyũria atĩrĩrĩ, Ngai okagĩra ha nĩgetha tuge nĩ wendo wa Ngai tũkorwo na mũthamaki ũyũ kana tũtikorwo na mũthamaki ũyũ? Ngai aroraga wendo wa andũ. Andũ mangĩkorwo nĩ mendete Ngai, ona mathure mũthamaki mũru, Ngai no agatũma mũthamaki ũcio amarutĩre wĩra mwega. Andũ the citizenry, andũ mangĩenda Ngai, gũtiramakania no wĩ gĩtĩ-inĩ. Ngai wa andũ aya tathikĩrĩria ũigua ũrĩa maandĩko moigaga thĩinĩ wa Thimo 21 verse 1, yugaga atĩrĩrĩ, ngoro ya mũthamaki ĩ moko-inĩ ma Jehova, ta mĩtaro harĩ mũmiunithia, amĩroragia o harĩa ekwenda. Ngoro ya mũthamaki ĩkoragwo moko-inĩ ma Ngai, amĩroragia kũrĩa ekwenda. Ũguo andũ mangĩkorwo mendete Ngai, ona gũtonye mũthamaki wa ndũrĩrĩ ta ũrĩa Cyrus arĩ mũthamaki wa ndũrĩrĩ, no Ngai akĩmũhũthĩra kũrathima Aisiraeli ona atarĩ Mũisiraeli we mwenyewe. Ngai nĩ agarũraga ngoro, kĩndũ kĩũru gĩgakũrutĩra wĩra mwega, tondũ we wĩna Ngai na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Rwĩmbo rũinagwo na Helen wĩ mũini atĩ Ngai ndonaga irĩma kana akona moritũ agĩũka kũhingia ciĩranĩro ciake. Ũguo kinya mũndũ ta mũndũ mũritũ angĩrũgama, nĩ ta Daudi na Goliathu. Rĩrĩa Daudi arũgamire mbere ya Goliathu amwĩrire, Ngai ũrĩa ũnyararithĩtie, today nĩ gũkũmenyeka tondũ nĩ ũgũthira. Ũguo rĩ, Ngai nĩ arehaga kinya ngoro ĩyo ĩrarĩ nditũ, mũndũ ũcio ũrehũraga gĩthũri akagarũrwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa andũ. Andũ aya mangĩkorwo nĩ andũ mendete Ngai, for example, nona andũ mangĩenda ũthingu, maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, andũ mangĩikara marĩ athingu, ithuĩ rĩu tũrathurana, tondũ ta rĩu thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa twĩ nakĩo, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrathurana na nĩ tũkĩrĩ na arĩa mararũgama kuma MCA gũthiĩ kinya harĩa he president nĩ atandatũ. Tũkĩtigĩrĩ na MCA, twĩna MP,
twina senator, twina woman rep, twina governor na twina preso. Aya nĩ atandatu, the 6 pieces cia gĩthurano. Andũ aya rĩ nĩgetha magaturutĩra wĩra rĩ, ithuĩ twĩna ũhoti wa kwamba gũthondeka status citũ. Status citũ ĩkorwo nĩ ya ũthingu. Nona tũngĩenda ũthingu, maandĩko moigaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Proverbs 14 verse 34. Ũthingu nĩ ũtũgĩragia rũrĩrĩ. No wĩhia nĩ gũconora ũconorithagia kĩrĩndĩ ona kĩrĩ kĩrĩkũ. Ya gĩthũngũ ĩroiga righteousness exalts a nation, but sin condemns any people. Ũthingu nĩ ũtũgagĩria rũrĩrĩ. Tũngĩkorwo twĩna ũthingu, ona tũkorwo twĩna mũthamaki ũhana atĩa, ũthingu Ngai no kinya au provide. Na ũthingu nĩ gũtũgĩria ũtũgagĩria bũrũri. Ũguo nĩ kuga Ngai nĩ ekũnyita ngoro ĩrĩa ya mũthamaki ũrĩa ũtarĩ mwega, amiunithĩrie kũrĩ ũthingu ũrĩa wambararagia rũrĩrĩ. Tondũ base ĩna hinya gũkĩra top. Ithuĩ ũmenye gũtirĩ third floor gũtarĩ ground floor. Nĩguo gũtingĩhotekeka no ĩgĩkorirwo gĩakĩtwo rĩera-inĩ na no tũrigwo nyũmba ĩyo kinye ĩkĩhana atĩa. Tondũ ona ndege yagĩthiĩ rĩera-inĩ ndĩcoka ĩgacoka thĩ. Ndũngĩkorwo wĩna harĩa igũrũ ũtarĩ na haha thĩ. Ũguo ithuĩ twĩ haha ũguo thĩ rĩ, nĩ ithuĩ tũradetermine kĩrĩa gĩgũkorwo igũrũ. Tũngĩtũgĩria ũthingu, twage kũjoin mehia, twage kũjoin maũndũ marĩa matarĩ ma Ngai, no tũkore twĩna kĩrathimo kinya. It is not about personality. Ti mũndũ kĩũmbe ta aigĩtwo hau no. Niĩ ndĩ Pastor Kinyanjui rĩ, nĩ atĩa ndĩreka wĩgiĩ Ngai, tondũ Ngai nĩwe mwene bũrũri, nĩgetha mũthamaki ũrĩa ũroka oke wa Ngai. Tondũ marĩtwa megũtũra macenjagia. Rĩu ndiũĩ Kenya twĩna mũthamaki wa kaigana? Wa kana. Wa gatano nĩ egũka, wa 10 Amerika rĩ githĩ ndĩrĩ 40-inĩ? 40 na kĩndũ. These people come and go. Na mona ti ũru wao. Mokaga ta rĩu aretwo nĩ Abe kana nĩ ũyũ ũragathirwo kũrĩa Japan. It is over this week ũrĩa ũracutirwo the former PM. Amwe nĩ makuaga. Ona hatarĩ atĩ ũhoro wa atĩ nĩ kũhotwo kana na magatiga itĩ. Ũguo it is not an issue ya personality, nĩ issue ya Ngai. Ngai nĩ atũhe mũndũ ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha atwĩkĩre ithuĩ na ciana citũ, ndakanahane ta Saũlũ. Ũguo Ngai erire ciana cia Isiraeli atĩ Saũlũ moiga mũkwenda mũthamaki mũndũ, nake nĩ akamwĩka maũndũ maya na maya. Atĩrĩrĩ. Yes. Auru agĩtwĩra ũhoro wa itemi ritũ rĩ, tũgũgĩcokereria nĩgetha tumenye atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ta Mũkristiano twagĩrĩirwo nĩ gwĩthagathaga kamũira gĩthurano gĩũkĩte, nĩgetha methagathaga-inĩ maitũ rĩ magĩtũme Ngai atũiguĩre tha, atũhe mũtongoria mwega. Nĩ twakorwo tũgĩkinya hau rĩu hau nĩ twakĩmenya ũhoro wa gũcuka mĩtĩ, nĩguo wĩtagwo? Gũcuka mĩtĩ. No nginya tũcuke mĩtĩ na nĩ wega. Ũguo rĩu tũtigae gũgakoma mũthenya ũcio, nĩ mweri 9? Mweri 9. Is exactly a month. Mweri wa 8. Ũngĩgakoma ũgakorwo rĩu ũgirĩtie Ngai eke ũrĩa arenda gwĩka na bũrũri. Tondũ Ngai ndarutaga wĩra wa mũndũ, mũndũ arutaga wĩra wake, Ngai akaruta wĩra wake. Wĩra wa Ngai nĩ kũrathima, wĩra witũ nĩ gũthura. Ũguo we ũthiĩ ũthure. Wĩra wa Ngai nĩ kũnyita ngoro ĩrĩa amiunithĩrie kũrĩa ekwenda. Ũthamaki-inĩ ekwenda tũthamakĩrwo atĩa. We nĩwe wĩ hau, no ithenya rĩa mũndũ Ngai ndakarĩ nĩ ta kuga, tondũ nĩtwĩrĩtwo tũhonoke rĩ, atĩ ũhonokerwo nĩ araika. Atĩ rĩu ũkoraga ĩyo rĩndĩ tondũ Mikaeli atĩ rĩtwa rĩaku rĩndĩ rĩkũrĩa, atĩ he mũndũ wa kũhonokeire, rĩu nawe wĩ gũkũ wĩke ũrĩa ũkwenda. Ngai akoragwo rĩni yake na mũndũ akoragwo rĩni yake. Rĩni itũ nĩ gũikia kura. In fact mathenya maitũ ma mũndũ rĩrĩa tũraria ũhoro wa thirikari nĩ matatũ. Ithenya rĩa mbere nĩ rĩrĩ rĩa gwathĩkĩra thirikari ĩrĩa ĩho. Gwathĩka ũguo ĩrĩa tũgathura mweri 9 kana tuge ĩrĩa twĩnayo thaa ici, twĩna obligation ya kũmĩathĩkĩra tondũ nĩ Ngai ũmĩigĩte ho. Wona twarĩkia gũthura
ndikoragwo itu ringi twathura ituikaga ya Ngai. Ungirora uria Paul arutanaga thiini wa Romans 13 ni text nene ndikumithoma Romans 13 kuma 1 kinya 8 maandiko moigaga ati reke nake mundu wothe athikire wathani uria wikiritwo ni Ngai, tondu thirikari iyo ti ya mundu ona ijuru ni ya Ngai. Na andu mangimikararia ri nake Ngai ni amatuagira cira. Ungithoma ni ukuigua subject iyo ya ati twarikia guthurana thirikari iyo riu ikoragwo moko-ini ma Ngai na niwe riu umitongoragia. Riu ni ukoraga ati heri mwe mwathani arahuraga muthamaki muru tondu andu ni oru, base ni njuru. Uria tugire uthingu wa bararagia ruriri. Uguo riria andu mari athingu Ngai anyitaga ngoro iria ikaruta wira mwega. Andu makorwo mari oru no ngirora ibuku riothe ria atiriri bururi right from chapter 1 rithiaga 4 cycles. Riambagiriria na riri sin, andu mehagia makerira makarekerwo magakurwo. Uguo rite sin, repentance, forgiveness, deliverance. Uguo Ngai andu magia mehia ri etagirira merire tondu gutire mundu ungirira ithenya riaku. Riu ibuku-ini ria Judges ukoraga andu metagwo atiririri bururi. Gutire mutiririri bururi warahurirwo ni Ngai, andu materirite. Andu manyitagwo ni muthamaki mehia ri manyitagwo ni muthamaki we migwate in sin, makanyitwo ni kimuthamaki magahinyiririo nya rindi makuragwo ritho rimwe magatuika tari nduthi mwathani. Uguo riu mathie kuhoya ri makerira makoiga mwathani kinya ciana citu riu matiakirira Ngai akamarekera akarekereria Samson akarekereria Debora na ari angi mari atiriri bururi magoka makamaruta mehia-ini. Uguo ri ithenya ria mundu ria mbere ni gutia na gwathikira watho ria Ngai ekira. Na wathoma thiini wa Romans 13 tungiaria humanly speaking no tuigue adi gwathika akariki no ruo kamandiko-ini aikorwo ni Ngai uratuthamakira ri no kinya wathike tondu wathani ucio no ruo giathiko keyuria ndi no thingu nigetha Ngai agarure ngoro iria tutige guthira atutumire mutiririri bururi. Undu wa keri uria ukoragwo wiho wa mundu uria urathurana ni kuhoera bururi. Ithenya ritu maandiko matwiraga thiini wa 1 Timothy chapter 2 verse 1 and 2 yugaga atiriri ni undu wa uguo uria ngwamba gutarana ni atiri ati kuhoyagwo mahoya ma guthaithanirira na ma kuhoyanira na ma gucokeria Ngai ngatho ni undu wa andu othe. Verse 2 ikoiga ona makiria ati kuhoyagirwo athamaki na aria mathanaga nigetha tuture no horeri ona twikindeire tutiaga Ngai tutari na itheru. Mahoya ma kuhoera athamaki na aria mathanaga nigetha thayo woneke. Uguo ri thayo ri is a byproduct of prayer. Uguo ithuĩ twĩ haha base-inĩ ri ni kumahoera. Wona undu utarathi na mbere mwega thirikari-inĩ ri wa mahoya-inĩ twakorwo twa mention uhoro wa ihoya ria kwihinga niguo riu kando na gu complain uhoro wa thirikari na muthamaki na mutongoria ri ona uteguthira tukigweta oi hari iguru muno tondu he haraihu na ithui kugweta kinya tubara turi MCA kana aria angi matekite uguo ri kindu kia mbere ri ni ihoya. Mwathani andu aya watuheire ri ndukigarure ngoro ciao nigetha moinithirio thingu-ini moke maturore iyo no kimakanie ungumania. Mwathani umagarure batuikega nigetha tukenere utonga wa bururi na twijivuniere gukorwo ni watutuire guku turi. Uguo ni ihinda ria kuhoya na utugire uthingu wa bararagia ruriri. Ihoya riri ria andu aya marahoya haha thi Ngai iguru ni aiguaga na ngoro kinyo na gikorwo no ikagarurwo igathikira Ngai uyu. Uguo na undu wa gatatu ni guikia kura. Uguo ithenya ria mbere ni gwathika, ria keri ni kuhoya, ria gatatu ri ni guikia kura iyo. Uguo mweri kenda ni ndi pastor njukagira thaa 10 tondu gituo gitu njikagiria kino na kino kuri andu aingi muno na nimendete guikia kura. Riu ukoraga kinya wi namba 200-300 tugakiara. For me I'm doing a biblical godly thing. Tondu ndiroka kwira Ngai
no ngorwo ndimenyete wega andũ aya nĩa no we nĩ wĩ ngoro cia andũ niĩ ndathiĩ gũikĩria ũyũ no we ũthuraga ũrĩa ũkũingĩra ngoro yake ndirabataranie kũiguithania nake ngoro yake ũmenyite nĩgetha ĩtũderivĩre service iria tũrenda no ndingĩikara mũciĩ oro ũguo atĩ tũkome au atĩ ndĩroria nĩ ithurano cia andũ na no arĩa rĩu rĩ ndũnagĩthi gũgĩthurana outcome cioka nĩ ũkaria utage participate au neho tũrĩ na wadirikani handu ndoya ndona mundu urerorera no uge atiriri nĩ tũkũhoya kwanza ahunjĩre uta Pastor Kinyanjui mwagĩrĩirwo nĩ kũharĩria mahoya ma bũrũri harĩa Uhuru Stadium tũke nĩgetha tũhoere bũrũri no ndaririkana verse yugaga atiriri atĩ mahoya ma mũndũ mũthingu mũndũ ũmwe koguo nĩ singular nĩ mũndũ ũmwe nĩ magarũraga maũndũ koguo mũndũ ti eterere rĩrĩa kũrĩgĩa na kĩũngano gĩa kũhoera bũrũri maru maku maika nĩ maiganĩte gũcenjia bũrũri mũgima. True. All right. Haya, rĩu watwĩra tũhoe obligation watwĩra wa mbere nĩ gwathĩka. Wa kerĩ nĩ kũhoya. Wa gatatũ nĩ gũikia kura. Nĩ waikia? Yes. Nĩ gwathiĩ ũrĩa we ũtarendete. Tondũ wĩ mũndũ rĩ na tũrĩ mawĩigwi different rĩ. Oigwe mũndũ tiwe ndĩrendete. Na nĩ kũrĩ kaũndũ gokaga kamakarakara. Yes. Ukaigua rĩu bũrũri ũgũkĩrora nako ukaigua na nĩkĩo ngwĩciria rĩu marakara macio maingĩ hatũigua nginya ngũĩ cia thutha wa gĩthurano nĩ atĩa tũngĩhota gwĩtiria marakara macio ũndũ wa mbere rĩ rĩrĩa rĩothe kũracukwo mĩtĩ rĩ nĩ wega kũmenya no kũrĩgĩa mũndũ ũmwe ta rĩu thĩinĩ wa harĩa igũrũ tondũ nĩ hatarĩ na andũ aingĩ mũno rĩ twĩna andũ ana arĩa already makĩhetũkĩtio nĩ IBC mahũranĩre gĩturwa gĩa president na nĩ tũĩ Kenya yathagwo nĩ president ũmwe for a period of 5 years ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kũrĩ atatũ matagatonya ũmwe tu nĩwe ũkaingĩra ũguo meciria-inĩ maku ũgĩthiĩ gũikia kura wambe ũkorwo wĩtĩkĩrĩte atĩ ona tondũ ndathiĩ gũikia kura ciang'ania cingĩkaingĩha nĩ ũrĩa ngakorwo nyendete ndagatonya ũguo ndĩnama atĩ I'm ready for a surprise gwatangathwo nũ goka nĩ ng'ania mũndũ ũcio rĩ ũcoke ũthiĩ level ya kerĩ mũndũ ũcio angĩtemwo rĩ angiuma kĩ thakame ũrĩa ũngĩ ngũthuraga onake orota niĩ onanie na githĩ ti Mũkenya githĩ tũtirathimĩirwo nĩ Ngai ũguo rĩ ũtiganu ũrarĩ atĩ niĩ ndiramũheaga kura no ndũrarĩ atĩ nĩ ndĩmũmenete ndũrarĩ atĩ nĩ kĩndũ kĩũru twambe twĩtĩkĩre aya nĩ a Kenya o ũrĩa mũndũ ahana ũyũ nĩ Mũkenya na nĩ mũndũ taniĩ na no agarũrwo nĩ Ngai na athondekwo na agĩre no rĩu tondũ no nginya tũthure gatagatĩ kana rĩ nĩ ngathiĩ gũthurana kwoima matokeo rĩ thakame ĩyo ũguo yuraga ya red gũtirĩ ya blue kana ya macungwa gũtirĩ macungwa no soda tũkoragwo nayo ya macungwa no ici ingĩ ciothe rĩ we are red blooded ũguo nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ ũrĩa ũkaingĩra rĩ we ũramũthuraga na nĩ itaramũthuraga rĩ tũtirathama gwitũ there will be another time ũrĩa ũgakorwo ningĩ mwega nĩwe ũkoya gĩtĩ tũkĩmũthure ũguo twĩtĩkĩre ukorwo ngoro yaku iharĩrĩkĩte gũtikaingĩra na no wega ona rĩmwe kũ anticipate the worst case scenario yoyo urenda ngĩaga gũtonya no uhote kũndira rĩu tũtakinyĩte kũrĩa wa mbere wĩiguithie no gũtũrwo tondũ ona kwanatũrwo ona tene ũguo ũrĩa matokeo na process iria igathio niĩ Mũkenya wa mũrata wakwa neighbor kana schoolmate kana mũcirika wa kanitha kana mũndũ ũrĩkũ we remain brothers we remain sisters we remain friends na nĩ tũraikara o ũguo ona kanitha-inĩ kana ũyũ agathurwo ũyũ kana agathurwo ũyũ ithuothe twĩ hamwe ona thutha wa matokeo tũgathiĩ ona mbere wega tondũ hatirĩ andũ Ngai atwĩrĩte tũrũe atĩ to force our will Ngai nowe ũrĩ twĩrirwo atĩ twacuka mĩtĩ rĩ kiugo gĩkĩ kĩa mũico rĩ kiumaga kũrĩ Jehova woni wa mbũgũ iria nĩ Ngai ũtuaga niwe ũriuga ũyũ niwe wagĩrĩire na ti kwagĩrĩra tondũ nĩ mũndũrũme kana nĩ mũtumia kana nĩ mũirũ kana nĩ mwerũ nĩ ngoro mũndũ wothe no akorwo mwega ngoro ĩngĩagĩra anybody angĩhũrwo ngoro njega ũguo eco function mũtumia
mundu wina special condition kana undu wothe ego perfect wira wake tondu ni ngoro na hanio mandiko moigire ati ngoro ya muthamaki ni Jehova umigaruraga akamiunitheria kuria yagirire niko ikarugano kuheaga twi off air yes kaure wathiite mahoya yes ningienda ukaheane riera-ini tafadhali ngugite ngoro ino igaruragwo kinya njuru ikaruta wira mwega ri nie ni ndirikanaga ni ndathiite prayer center indio gwakoragwo gwitikiritio Karura Forest ni kuri caves cikoragwo kuo na ni ndirikanaga mwaka wa 2004 ngithie prayers kuu utuko no ni ndioi kuria guthiagwo no ni ndoi haria mundu aigagirwo ni ngari tondu ni gukirirwo haria kuigwo ni ngari mundu atonyaga forest na thiini muno ugatuikania na kwina nduma kwari mathaa ma thaa ithatu irorete yo tuko wina toci ndire na toci nawe na ndigithaka-ini mutitu niwe tawa waku maguru makwa mamurikiirwo ni Jehova ndwiri mundu agithima hoya ta macio akoragwo ma kinya no ugeithia raika nona ukoragwo ukigua kinya Michael ni arakuona guku Gabriel uguo riu ni ndacukire ngimaji ndakinya nituge ta mita 50 in the forest ngiumirirwo ni arume atatu na ni meyohete wega ni kuri ni maciria makwa manjirire atiriri ni forest guards all right a mutito makinjuria wathiko ngimena ndathie prayers brothers riu na ndiramariria ta twathi kuhoya nao makinyumagaria na ndirona mutu ni gwaitagwo mutu wa gukuhe direction tukirumanirira tugithie kinya cave-ini makinjira ni kuu na Ngai agikurathime amen twacoka macoka twaikaranga like 15 minutes later gugiuka andu angi makuite kinya nguo no ru matiari na kindu mokire mena ndoro to ni gwatatagana ni utuko makiuga haro iria tuhuritwo ni mikora tutire tuona haro teyo atia ora Ngai ni wega ndanatuoya iyo mutitu uguo andu aria manyumagaritie mari mikora oh my no Ngai ni agarurire ngoro ciao tondu ona ni ndari na thimu ndari na computer yakwa na ni ndakiri na indo iria ndakuite no gutire mundu wanjuririe ona ndururu ukuite ki ni meciria ni makwa ndireciria twathie mahoya nao Ngai akigarura ngoro ciao makinyumagaria tondu nigetha ndikore mutitu na ningi riu ngikinye wega ndina company riu ni ndathia tukiaragia utari ona no ndikara conversation yoria Ngai okaga ati mahoya ta maya brother motuko toyo Ngai ndagiaga gucokia ni eguka ino nayo ni mikora ngwiciria irakira ikarigu riu we ndi utuiwe no tukuhagurania haha we ni uramera ni mahoya maya ithiro igwa ndaigua ta Mikaeli meguku na ari angi no acio angi haro iria monirwo ngwiciria ni metheririe ndigua ndari mutheru kumakira no njuri atiriri mutungatiri kuga andu aya ri gitumi kiao gia ugakuhoya ri kiari tofauti muno na kiria gukita kuhoya ngwiciria bakoro bayirite haro ndetugire atiriri ngoro ri mundu aheo kiria ki ngoro-ini no ngoro riu magiukite mahoya ma anyway no Ngai oi Ngai ni agaruraga ngoro niguo angikorwo mikora no yumagarie mundu icoke hure acia ngiri ni kuga Ngai no agarure kinya ona mundu muru atuike mundu mwega niguo akigarurire kinya Nebukadneza ungiririkana mutwarire mutitu miaka 7 na Nebukadneza ari mundu mwitei muno ari muthuri munanu kinya riu riria Ngai oigire riu ni ngugutwara ngutue nyamu miaka 7 tondu Ngai ni athuire pride kuri andu maikara uguo me very proud akonaga niwe ugaga ati no kinya kiugo giake gikorwo nikio riu Nebukadneza ri thutha miaka 7 ri na niwe gutiari mundu wari giti-ini Babylon aikarite uguo 7 years tondu andu matiathagwo ni muthamaki andu ni a Ngai ti a mundu niguo uguo mundu uyu miaka 7 yathira ungirigana kiroto kiria arotete githuki kiohetwo niwe wohetwo na nyororo agicoka riu agicokio no muthenya wa muico ngwiciria kaheo ta karari kuira kamuringite ndwara ndiciragia cia ikaraga tari cia miruthi na guoya ito no kinyo ki develop uri ungihota guikara miaka yo 7 arorire iguru akiuga ni ndetutambura we Ngai na ni ndamenya we wi Ngai ni wambaranagia
na nĩ ũhagũranaga ũguo rĩ Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩka mũndũ ũrĩa ũgũthurwo ona mweri kenda Ngai agĩa mĩgwate ngoro yake ithuĩ a Kenya no tũkona Ngai thutha ũcio tondũ no tũgũtũra ũguo gũtibatiĩ gũkorwo na gũkorwo atĩ no tũkanĩrĩre nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio just one day in the calendar then after 5 years we are back again tutagĩkorwo tũrevisite constitution Mũtungatĩri uruga nigetha mũtongoria ũrĩa tũgũthura rĩ determinant ĩrĩa nene nĩ ũthingu witũ ti atĩ nĩ kura yes na ona ũngĩrora wega tondu ngoma nĩ kĩhurunji na gũtirĩ tũgatĩana na ngoma onarĩ tondũ nĩ ndathurire mwena wa Ngai na ithuothe ona programu-inĩ ĩno rĩ ithe ti Ngai tũthurĩte na Ngai arathime Royal Media nĩ kũheaga Ngai mweke ta ũyũ atĩ no twarie ndeto cia Ngai wa matu-inĩ mũndũ ũrĩa tũngĩkorwo you know tarũ kanitharĩ ũngĩrora kanitha nĩ ũdeterminaga kinya temperature spiritual temperatures iria ibatiĩ gũkorwo ciĩkuo covid tondũ ĩrahũthĩrĩtwo nĩ ngoma ĩrokire ĩrahinga kinya kanitha today kũrĩ andũ moĩ to mũhaka ũthi kanitha yet they are the brothers and sisters arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩthaithanĩra bũrũri ta ũyũ maikarĩte mũciĩ mũndũ ahurũkĩte ũguo mawĩra-inĩ make to mũhaka athiĩ tondũ nĩ ararutirwo kaũndũ nĩ vessel ĩno ya shaitani tondũ gũtirĩ mũrimũ wa Ngai ũyũ mũrimũ nĩ wa ngoma uguo andũ maronio kanitha rĩu kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kũhũra kanitha nigetha kanitha yoneke ti njega na ona ũkarora na maũndũ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere even on social medias na maũndũ marĩa mangĩ nĩ kuonania atungatĩri arĩ oru no mũtungatĩri ũrũgamĩte na Ngai rĩ ona ndarĩ na airtime hatirĩ handũ ara congratulatewo kana mwĩtĩkia ũrĩ na ũira genuine ũrĩa Ngai amwĩkĩire no tũrĩa tũũru tarĩu nona ũguo mũrĩega ũguo mũtũrehagĩra tũmuohetie ũguo kaũndũ koru karĩkĩka ona ni tarĩ nda comment page yaku ngũkorwo ngĩmonia nĩ kũrĩa nĩ gũthiĩ page tondũ ngoma mũbango-inĩ wa kũnina kanitha nigetha ũthingu ũthiĩ thĩ nigetha rĩu athamake bũrũri-inĩ ũthingu rĩu tondũ kanitha nĩwe hunjagia ũthingu nĩyo yonanagia ũthingu uguo ona yahũrwo ethire rĩ gũtikĩrĩ na standard ya ũthingu na Ngai nĩ just Ngai ndangĩ amend kiugo gĩake he is unchanging uguo Ngai arĩũkaga kũrĩa kwĩ ũthingu uguo gũtarĩ ũthingu rĩ ndegũkorwo ekuo rĩu bũrũri-inĩ ũthingu ũngĩingĩha andũ mende Ngai twĩrire tũrũgamie ihoya tarĩu ihinda-inĩ rĩrĩ tarĩu ona harĩa ũgũkuotaga waiga mũndũ ũmwe mũthingu rĩ nĩ James 5 yugaga atĩ Elijah arĩ mũndũ ta ithuĩ akĩhoya mĩaka 3 na nuthu gũtikoire yathi na mbere yugaga tondũ ihoya rĩa mũndũ mũthingu nĩrĩkaga maũndũ manene the prayer of a righteous man is powerful and effective nĩguo yugaga ũguo mũndũ mũthingu arũgama na ũthingu maũndũ megwĩkĩka makagarũra maũndũ bũrũri ũyũ ũkarũgama no Ngai setani angĩ penetrate thĩinĩ wa wall ya ũthingu that's it ũhoro gathira in fact no ngwete maandĩko mau me thĩinĩ wa Matthew 18 moigaga atĩrĩrĩ atĩ kĩrĩa mũkoha gũkũ thĩ nĩ gĩkohwo igũrũ kĩrĩa mũkarekereria gũkũ thĩ ũguo rĩ heaven acts when the world is active ithuĩ twathiĩ no thingu tuge Jehova tũrenda mũthamaki ũgwĩtigĩrĩte na mũthamaki ũkũmtĩa ciana citũ na atĩe marĩa mangĩtũma bũrũri ũrathimwo wona tuoha marĩa moru gũkũ ma igũrũ Mikaeli na Gabrieli makorwo na makuburi marĩa manene ũguo gũkang'ĩra kuoha twetia kĩrathimo twetia marĩa mega guothe gũkahingũrwo tondũ maandĩko mau nĩguo maroiga what you shall bind here will be bound what you loose here will be loosed. Amen. Wow. Ndaigua nginya kwĩna topic cingi nyingĩ mũno ũtaigua nĩtũrĩũka kũmenya rĩu nĩtwĩrwo tũthinge mũthinga nĩkĩ mũndũ abatiĩ gũkorwo mũthingu atĩa ngwĩciria nĩ topic tũrĩcaria topic tũbundithie ũhoro ũcio wa ũthingu oh yes no nginya tondũ ona nĩ kũrĩ ningĩ handũ tũkiugaga atĩ ũhonokio ti deeds it's done nĩ gwekĩkire nĩ twaheirwo thingu kũhetũkĩra Jesu Kristo koguo nĩ ũrĩũka nĩgetha ũtwĩre angĩkorwo nĩ twakĩheirwo thingu harĩ bata ũrĩkũ wa gwĩka maũndũ mega anyway nĩ topic tũrĩ ũgĩũka gũgĩkorwo tũkĩigua nĩ thengiũ mũno Pastor Kinyanjui nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka kamũira Pastor Kinyanjui atũhete
cutting shot yake rĩ nĩ wega ngwĩre twathi CFF ya Kiambu tukorwo tukĩheo kiugo nĩ Bishop Michael Wanderi na nĩ njũĩ nĩ akũheaga kiugo ũkaigua waiganĩra na wahũna kĩroho koguo ndũgathiĩ haraya. Pastor Kinyanjui abogeithie mbĩ waku ona kwa ndamenye kanitha mũgeithie ithe ndĩrona kamera yaku harĩ erĩ na wĩ smart mũno. Thank you. Nĩ agũcagũrire gatai kega karamatch na thuti nĩ mawĩko ma Lea na nĩ ngũmwĩra nĩ mwamũko congratulate. Mwĩre nĩ arutĩte wĩra mwega. Asante. Nĩ ngũkũgeithia mwendo wakwa Pastor Lea. God bless you so much. Na thank you na nĩ ũndũ wa gũkĩharagĩrĩria na gũkũ rĩu gũkũ kwa Royal Media gũtirĩ ũndũ ũngĩ marona no mawĩko maku. Mwĩre wa mũtambũra. Mawĩko marĩa nĩ mega. Ui mũhunjia tũtware ihenya nduke. I mean tũthiĩ break. Nĩguo. Na andũ aitũ aitũra ritũ rĩa Kino Ward Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you nĩ kwĩyumĩria na njĩra nene rĩrĩa tũrarĩ na crusade last week the 4 days na arĩa mũrahonokire na arĩa mũraiguire injiri. No nyende kũmwĩra ngoragwo kanitha-inĩ wĩtagwo Voice of God Church and Ministries opposite Mama Ngina Primary School. Woka hau nĩ ũgũtũkora service nĩ igĩrĩ ya thaa 3 na ya thaa 5 iria cirathiĩ na mbere ũmũthĩ. Mama Ngina ĩno ĩkũ? Mama Ngina Kino. Kino, alright. Kino Primary ĩtagwo Mama Ngina Primary School. Twĩ hau opposite. Na nĩho stage ya Nairobi ĩrĩ. Nĩguo. Na mũngĩenda ningĩ tũtwarane tũkĩaranagĩria Facebook page yakwa nĩ Pastor Kinyanjui Joseph. Ona thĩinĩ wa Instagram no Pastor Kinyanjui Joseph. Thĩinĩ wa YouTube subscribe Pastor Kinyanjui Joseph. Na TikTok no Pastor Kinyanjui Joseph kũu guothe. Na ningĩ no wende kũnjarĩria na thimũ nĩ ũndũ wa appointment. Angĩkorwo ndũgũka inbox. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 743 631. 0725 743 631. Na tũgathurana mweri kenda. Amen. Nĩ thengiũ mũno Pastor Ngai wa mwakũrathime nĩ twarathimwo. Amen.